Rory anajua vile amepanga ratiba yake. Ateke. Mothe dai na thauti. Mothe okana maruko muyuru niki mutia mutiga. Ndira iguire Samido akiuria ndowe niki. Ate Samido niki. Aya, salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na Kururia. No mwire ko uneko okay. Kururia ndi arumanaga. Kururia ndi aruma mundu. Wa mwana gwira ndukanetikie undu wa online ono mwe. Ngeza hiyo volume kidogo na uguze hai kidogo. Kwa sawa? Ndio huo. Ndukanetikie undu wa online ono mwe. Ndaje mu postaga maundu ngoretwo ngimwira. Ndukana post undu wa ma waku online. Ugaye wa post maheni mathe. Ndukana hendu content yaku nao matikoheaga yao. Haunega? Tiga comedian. Riu ni njitagwo Njoroge Kururia na ndi muhonoku na ndi elder. Kana tuko pastor wa kanitha witu wa IPC waide twanyuga njohi na Samido na Dasagu. Ona magithuka mathukitio ni njohi tiete ni kindu kingi nona magite kunywa mweri umwe mesoba etiguo. Riu ni kuma ndarugama na Jesu gitigana na icera ria ehia ni jikaraga kwa Jesu. Tuhurerei karoheni mweshimiwa witu gwitwo Mofam karoheni kamwe. Karoheni kage ka Mofam muthuri uyu watumire tumenye Dasagu ndaraigwa wega na agitwira ni kwenda kunyitirirwo na ithuĩ njohi ĩrĩa tũgũrĩire na nyama kiuga tũcokie guo ngĩthara taitũ othe tukimera turugame na muthuri ucio mundu agituka muria nake na mukanywa nake arwara mukamuti kamutiga. Na nikio tuyo kumuthenya wa muthi Mama Dasagu, we are very happy ukuona we mukenu na utari na stress na twake na muno makiria ni kuona Dasagu akiota kurugama mbere ya andu ringi na agitukenia ni agenagia muno. Ara maikarite kuria thutha gwiciria kwina ite guku andu Nairobi no moke maikarire ite na wa guku mahereke a Nairobi maikareke isagi gitu ne ha rugongo gatonde north ini uguo bas ndio wa matha ithuĩ tukire gwika kaundu kamwe tu kurehera Dasagu support yo tini ndutete ndi wiki nenie na ratakwa na me haha turacoka nĩrĩire andu 20 less than 20 in less than 20 minutes turamwethera 1 million na ihura iruhiro wega muthenya wa wira kwina andu mahotire guka na angi matinahota guka matumana na tukire ithuĩ o kurehetwo soke tuheo kigo kimwe ni Women Network ya Kiambu County mutumia wa mutungatiri wa Muratha ano aji kumuhurire iruhi ni Mama Boys ni utwaragire ithuĩ ithuothe arumia ayo othe rona haha tondu Dasagu nginya ni atiri mundu tarenda kwaririo no Mofam aya angĩ othe atiri mundu tarenda kwaririo ndio horo wa marume
no uguo twero ni ndecagu ni ma stress iria cina rume ni nyingi ni kwaria mataragia no nani no gucoka kwaria stress ciakwa ndikagie depression ni hende ndonete facts wakienda gukua hindi ya facts uyu niho ndamenyire andu online ni magurukaga kuguruka gwa biu ndathomire online yandikitwo ati facts agurirwo ngari ni Sabina mwezi ni moni andu tocio Mercedes na ngari iyo akombete Kasoko nie ndiho ona logbook yari Kasoko no yeragwa ako ni kuigwo na nginya mundu rauga Mercedes ona ndari nduthi online ndukanetĩkie ũhoro wake wanyita rĩu ngĩhũrĩra fax ngĩmũrĩkani no tĩrĩ ũkombete Kasoko kĩnjĩra nĩyo ndũgĩpost sale agreement na logbook no tagi Kasoko mũrĩka atithĩ tũrendirie na kĩo nĩ kĩgwendi ndona andũ ta Nyandarua na Sibiti guoya maragĩrĩria mũthenya mũgima na ũrĩa wakwarĩrĩria ndakũhea ndeto ciake. So jere our comedians, thank you very much. Ni mutumaga stress igathira mwihurire irohi mahurire irohi riu mari aide nderite andu online ngamera niĩ ndona samido na maitho makwa na andu ni akigu magetikia akigia mundu arutire gabisa twi Dubai ucio nĩ watumire kuoneke ki ndenda kumwira atia ni ndĩrona andu aingĩ nginya comedians na celebrities ni maragia stress na depression nĩ ũndũ wa gũikara maica nginya matarĩ maku. Nĩ ndĩronire mũndũ oete ngari njũĩ ngari niĩ njũĩ ngari KC ona ti KD ĩgĩkĩrwo karapu wega karangi we makehura mbica na muka magekĩra Facebook. Rĩu wewe mũndũ mũnini mũyuthi wona mũndũ ngari ĩrĩa nayo ukaigua kwambia kwĩyũraga tondũ ĩna ngari terĩkũ tiga kwĩyũraga nĩ ũndũ wa online nĩkĩ njũkĩra gũthekia awamenya nũ ndĩmwĩre nũ ucio nĩ cai ngamũhe no ndego ũguo nĩ ũndũ wa kĩ celebrity nĩ marakorwo na thĩna wa gũikara maica marĩa matakinyĩte gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo nĩ mũndũ nĩ gũikara maica maku na harĩa ũkinyĩte wĩikare ho ũtonga no thĩ nĩ heanagwo nũ nĩguo heaga andũ mũhano na mũndũ ta rĩrĩ ndĩmwĩre tau kuria hunjia mahunjagia ngaigua mũndũ ũcio nĩ ahunjia kiugo nona mũndũ ta Bishop Ben rĩu mũkĩ kĩramũthekia ahunjagia kiugo waigua mũndũ ũcio nĩ ahunjia kĩ no tokorwo ndarĩ athiĩ thukuru ya thio na arĩa mathiĩte ya theology gũtirĩ kĩndũ mahunjagia tũraigua nĩkĩ tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩheo kĩa mũndũ thĩinĩ wa rĩu mũndũ ta Samido rĩ athiĩte kuoywo thigari na akara raini na akoywo na agaturĩinwo no kĩheo na gĩtirĩ mwena ũcio kĩmwena niĩ ndahũragĩra Pius Mũirũ piano na Jesus Wina piano na nĩ ngũruta nginya rwĩmbo 2010 na rwĩ YouTube rwĩmbo rwakwa rũkote na ndekĩrire 2010 na nĩ rwa worship ma na tũinire mũthenya ũmwe na Ciro wa GP akĩina gĩgĩnyani na nĩ ngĩina mawĩko nĩmona huti hanini rĩu no nginya ngũina na ndĩmwĩre ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa mũtũra muoyo thutha wa mweri ũmwe agĩginyani gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ rwakwa nginya ũmũthĩ na mũrorere hingũrai thaa ici rwakwa rũtirĩ rwakinyia views 15,000
miaka 10 miaka igana ndeta andu ngui ikinyaga na andu ne marahire content ndathire ngihingura account ici ya Gatundu North constituency ya maundu serious na ya Elijah Njoroge ya maundu morimu ndekira urimu ikinyagia views 10,000 na kindu ndekira bara twikirite 40 comments 21 comments no ndamenyire andu othe makoragwo mari aguru ngimenya tukugurukania na nega na riburu nitu ni no wa riu ni turi othe ni ngai tukinyitie ha ni hega riu tutikwenda kuria mathaa tutikwenda kuria mathaa no ngatho tugucokeria family ino ni undu wa gutu welcome wega muno na twari andu manjega piu piu riu ria tugeithio ni arata itu twambiriirio ni Mofam tuthi uguo twarikia no kuneana pia turiki sherehe iko na ni ndinyuaga ni tugupanga ni twega baba tugeithio ni Mofam muhorire iruhiro gagiuka Bwana asifiwe. Amen. Hapa leto makwa jitagwo Mofam JM niguo andu majitaga na ni ngoragwo ndi patron wa kanitha wa JCM na bishop wakwa ni kunjirite ndimugeithie ni mwageithika riu ni mundu gwitwo Desagu tukoretwo twina ndugu nene muno o hindi iyo twari nduguri-ini hindi ria uria andu maceraga twakoretwo tugicerwo hamwe noguo kururia auga ona kunyua twanyuaga turi oha na hindi ria murata waku kunyitwo ni undu ri ndwagirirwo kweherera murata waku tondu ni agia ni thina undu hindi ria Desagu arakoretwo atekuigua wega ri ndamakire ni kuona ati ona hindi ria ndapostire Desagu ndiraigua wega andu maugire ati ni kakara ni gubanga arabanga niguo aheo ki aheo mbeca no Desagu ari serious tondu gwiciria ni kumukua muthenya wa mbere riria ndakorire mamua ona ndarorire mamua ao ngiona na mamua ao ni ari hinya tondu Desagu ndararia na ikarite street no ngimugarura no agaruruki uguo amakiuria atiri Desagu ndandika andu makenjia kuria Desagu ri niki araikara uguo ndaragaruruka tondu mbica iria ciothe hihi turakoretwo tugipost Desagu ndagarurukaga aikaraga uguo na Ngai ni mwega Desagu ahiana uguo ahiana kiri ingenda kwira to andu aya young ngwenda kwira andu othe maundu maria hihi ungikorwo ukigerera menya towe wiki uragerera either ni maundu ma family kana ni maundu ma kwaga mbeca jire ona andu aya nini ona kana andu aya hihi mundu ungikorwo akigerera challenge cia gukorwo ati ringi urona ati ni mbia noguo mwerwo ati tiga gu compare maisha maku na morio wikuwe maisha maku ika ondu hindi ria uguthi ugathukuma ukona gia kuria rucio uria gugakia ni Ngai uyu tigana na rucio uria gugakia ni Ngai uyu tiga kugia na pressure ati ng'ania na ngari ng'ania ni arekire ng'ania twathomaga nake iyo ni pressure iroraga andu wakora ati ni unyitirwo ni pressure wathitũkĩra ni waku ni undu wa kugeria gũteng'erania na andu aria angi na we ndukinyite hau trust the process agikorwo muthi ukuria ngima na iria ni umuthi na wiganire ni ugu na agikorwo muthi uguthiaga maguru ri thie mau maguru tondu ona kwina mundu wina ngari na arerirwo ni ndagitari ndugathie na ngari iyo athie maguru tondu ni arenda anyihie ki anyihie maguta na yo ra complain ati ni uthie maguru uguo mundu ni a balance idiri uragerera challenges tiga gucigagirira mutwe ona ni ndanathire challenges ndi mundu munini
challenges nditũ mũno tondũ ona korwo nĩ gũtaragwo andũ arĩa hihi mangĩyũragire ingĩrĩ list-inĩ nĩ gũkorwo ndaumĩte gwitũ kure Soi na twaciarĩtwo tũrĩ 10 na aciari mami ndamũria rĩu ũgũthiĩ atĩa nĩ ndĩrenda gũthiĩ form 1 ũgũthiĩ atĩa na ndĩrakĩigua mũkiuga gũtirĩ niĩ njĩrire mbia gũtirĩ rĩu ũrĩtie mbeca cia gũthiĩ form 1 na ici ciana iretia gĩa kũrĩa nĩ kũraga ingĩyũragire ndathiĩ kwa mama witũ akĩnjĩra ona ciake citirĩ ireka atĩa ndacoka cukuru nĩgwetha gĩbarũa kĩrĩa kĩ hakuhĩ wambe ũteithie maitũ guo nĩguo ciana icio cione gĩa kũrĩa nĩ ndagire gũkinya haha nginyĩte ũguo tigagai kwĩiganania iganĩra nĩ ũrĩa gwathiĩ hĩndĩ ĩyo na wĩre Ngai atĩ ikinya rĩrĩ rĩngĩ we ndathima thiĩte atĩ tondũ waiganĩra nĩ ũguo ũrĩa kũrĩ Ngai nĩ egũgũkĩrĩria mũthenya ũngĩ mwega na ndũngĩnyitwo nĩ pressure kana mũrimũ kana wĩiguage ũtarĩ sawa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera ũguo andũ arĩa mangĩkorwo mena maũndũ maragerera challenge mwĩhe hinya ũkamenya rũciũ nĩ rũrũkia rwega ũguo niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na Desagu na mamu wao na nĩ tũkinyĩte ũmũthĩ ũyũ tũkinyĩte ũguo niĩ nguga atĩ Desagu thabarĩ ĩyo ĩngĩ ĩtigarĩte na harĩa ũkũnyitĩrĩrwo ikinya rĩrĩa ũgũthoga ũkũre biũ na niĩ ndigũgũtiga tũgũthiĩ tũrĩ thabarĩ ĩmwe na nginya twĩke atĩa nginya tũrĩkie maitũ na niĩ ngwĩre atĩ o ũrĩa tũkoretwo tũkĩonana no tũrĩkaga atĩa no tũrĩonanaga na Ngai nĩ egwĩka atĩa Ngai no egwĩka ũndũ ũngĩcenjia mũtũrĩre waku nĩguo ũhote kũrũgama na ciana icio ingĩ tondũ harĩ ona ciana ci handũ harĩ ũguo andũ arĩa mũgũkĩte Ngai wa muoyo wa mũrata Wone ikaruheni kamwe. Very good. Thank you nĩ kuma support. Na nĩ wotũmire tũmenye ũhoro wothe. Na watũma tũke tũtongoretie wĩ chairman na ũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Rĩu ngwenda kũhoya nĩ ũndũ wa mathaa tondũ nĩ ciakinya 6. Nĩ ũndũ wa nduma. Nĩ ũndũ wa nduma. Aya angĩ twĩkwĩyuga rĩtwa na kũrĩa ũkoragwo nĩguo. Twĩna Mr. Nderito. Mr. Nderito. Wale marutite pia mopa mnyumu wale marutite pesa muthuri uyu ni muthuri ungi urutite pesa Mwathani agocwo nditagwo Nderito Joe ndutagagira wa miako na kambuni itagwo Nyumbani Concepts na gitagwo Quality ikaga interior design turi bona Desagu ndakwendithĩria maũndũ mothe mega tũthimĩrwo nĩ gũikũrũka na kwambata rĩu harĩa tũrĩ no kwĩkate no kwambata nĩguo I'm wishing you all the best and thank you to Mofam na mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũtwĩta nĩguo tu support Desagu. Thank you so much. Rohe nĩ kamwe. Thank you very much. Tũgeithio rĩu nĩ Dr. Mrimi. Ndagĩtarĩ. Ũrĩega? Hama nĩ tũjĩtagwo Dr. Joseph Mrimi. No tanauga ũndũ ũyũ nĩwe watũmire tũmenye ũrĩa Desagu ahana mena Mofam magũteithia wega. Niĩ mwenyewe ndĩ mũkenu. Nyuma Homa Bay ndathika. Ndathi nginya Eldoret koguo ndikomete 5 hours kuma Eldoret nginya gũkũ almost 6 hours ndikomete no njugire no nginya njoke to celebrate hamwe. Mheshimiwa, thank you for this. Thank you for this small farm asante. We are happy. Desagu tunakupenda sana na tuzidi kumu pamoja. God bless. Na Mũndũ wa kũrĩa akoragwo ũyũ akoragwo kũndũ gwĩtagwo Save a Life. Save a Life. Niĩ nyume tũkoragwo Save a Life organization ĩrĩa twĩkaga tũthia Kenya ng'ima tũthia andũ mena tumors. Kwa hiyo na mũndũ wĩna tumors kwanyu thi harĩa Google andĩka Save a Life community nĩ ũgũtuona and we can help you. And I have been working with Desagu kuma arwara na mam tũkoretwo tuko ciothe and as a friend ngiuga ndikũmũrekia and it has been amazing. Mũno mũthĩ ahana ũguo ngakena na he is amazing. He is amazing. Thank you. Roheni rũmwe. Roheni rwega. Ũyũ nake etagwo director wa Gorgeous na nĩ arutĩte pesa. Aria. Mwathani agocwo rĩngĩ etagwo Jackie, director wa Gorgeous Technical mwena Kabathĩka tũthomithagia maũndũ ma technical courses koguo ũngĩkorwo nĩ wende technical courses no ũnyone harĩa kando. Then Desagu eka ũndũ wa request about your brother sometimes back kosi ĩrĩa kwenda gũka nĩ kũmũthomithia yothe.
kwanza tũrĩte mũrata wakwa mũno. Orera itũrwe nditũire. Oka. Oira ndo tukuya kutora guo. Ũngĩũkara workshop road kana Gatũma-inĩ primary twĩ hau next. Ĩtagwo Gorgeous Technical Institute. Mwena wa Facebook ĩtagwo Gorgeous Technical Institute. Ĩni. Mbona ũrekĩraga? Okorwo ũrekĩra hendi kega. Okorwo wĩna kairĩtu kanini ndũgatware thukuru ĩyo. Okorwo mwena nĩguo arekĩra. Ũguo nĩ anake athuri. Nĩ sawa? Nĩ Agĩkũyũ ndĩronire atumia a Gĩkũyũ mũrathiĩ kũrutwo nginya kũnyita kĩrĩa hũma na ciko ũkĩhakagwo makeup. Ngwĩre wahikio nĩ Mofam. Mofam nĩ arĩ gũtwara babu. Ithuĩ twĩtware. Nĩ arĩ kũhaka makeup. No wĩtuo gwĩtwara. Bas, ĩyo ti responsibility ya mũndũ. Yeni nĩ responsibility yao. Ya mũtumia. Na kũu nĩkuo na yetagwo Mheshimiwa Mwenda all the way from Meru. Akandero ndĩmĩtigĩrĩire o gũthera. Nginya bodyguard yake kota bodyguard yake. Oka. Ono ũrĩa cirathera. Rĩu ici rĩu nĩ mĩĩru rĩu. Nona thutha wa kĩndikio ya gĩtĩ. Ĩndĩ wona andũ acio. Arora andũ acio we. Eta bodyguard yake. Haya, Mwenda na nĩ ũmwe wa arĩa marutĩte kĩ na nĩ mũrata wakwa wa tene mũno mũno na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Roysambu constituency. Ndio ararega kũrũgama kwao nĩkĩ no na Nairobi nĩ kwa andũ o nĩ mheshimiwa. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Moses Mwenda ama Mwenda Kenya One. Mimi am a businessman but also mi ndio founder wa Mwenda Empowerment Foundation ambayo ilikuwa imeita Ndesagu kwa ofisi. Wakati niliona maneno ikienea kwa mtandao, I'm the first person actually before Mofa kuita Ndesagu kwa ofisi na tukaongea maneno mingi, lakini wakati alikuwa sawa na baadaye nikakuja nikaona hii maneno ambayo ilikuwa inaendelea. Mheshimiwa akanipigia simu akaniambia sasa mtu wako ambaye ni rafiki yako ako na issue. Na nilifurahia sana vile ambavyo aliita marafiki wake tukakuja kusaidia, kwa sababu tusingojange wakati mtu amekufa ndio tunaenda kumsika. This is the high time. Sasa ile mtu wako kwa shinda na akiwa uhai ndio wakati wa kumsaidia. Na niambie mheshimiwa jambo moja. Kururi unajua ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Tulikuwa tunatembea na Kururi ya Ruiru before akuwe MCA. Na alinifanyisha kazi mingi sana pale kumkampenia ndio akuwe MCA. Huyu anaweza thibitisha hayo maneno. Na ni rafiki yangu lakini very controversial. Lakini ni mtu ambaye anapenda watu. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah chapter 32 verse 8, a generous man devises generous things and by generosity he will stand. Kwa hivyo Kururia pamoja na controversy yake atasimama, si ndio? Endelea na hiyo kazi mzuri na ujenge constituency yako mahali ambapo umechaguliwa. Make sure watu wako salama. Mimi
nimekuja kuchukua hapa Roysambu kwa tunapatana na wewe mbunge. Unanielimisha moja mbili ndio tusonge mbele. Wacha niambie wale vijana ambao wako hapa jana. Vile mmeambiwa na Ndesagu na niko na uhakika amekiri hayo maneno. You must understand that God's time is the best time. Unaweza kuwa Mungu akurudishe kidogo chini ndio ulani, ndio. Kwa hivyo ni vizuri kwenda na wakati wa Mungu. Na pia usipewe pressure. Kenya sasa kuna pressure mingi upande left right, kwa familia, kwa wana Facebook, kwa wanasiasa, kila mahali iko pressure. So jua vile utaweza usijiweke kwa depression kwa sababu ya pressure ya watu wengine. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi ndio founder wa Mwende Empowerment Foundation na kazi yetu ni kusaidia vijana kujirealize, wale ambao wako na talent na wengine wengi ambao wamekuja kwa ofisi. Tumekaa chini tukaongea na tutaendelea kuongea. Mbarikiwe sana sana. Ole Karuheni ananiambia ati niangalie constituency nisisimame Roysambu. Ko ijuka ingimutharia inyuo ndienda kumenya ndugamaga anywhere na kuu ndiko ki riu hoye Ngai ndikadaruga mwehere by the way bas no ngithoithanitie jo sasa ni jina tu. Huyu anaitwa Joe Mwaura Karanja, my age mate, circumcision mate, everything mate, school mate, primary mate, everything, same village. Na anakuanga TV47. Say hi. Bwana asifiwe. Amen. God is good. All the time. And all the time, God is good. Ndesagu, God is with you. Na niseme, ndugu yangu Kuroria, umesaidia content creator. Na vile unaendelea, wewe tutakufanya president of the boy child. Ameshikilia dada Sara, ingawaje ni kijana, si ndio? Ameshikilia Ndesagu. Sasa anza program ya mavijana. Tuinue mavijana, especially these content creators. Si ndio? And we empower them. Mental health is very serious, especially to us content creators. Tunaingia kwa industry tukifikiria kuna pesa, unapata vijana wanateseka. Ama sio Ndesagu? Lakini tushikilie. Kule bungeni leteni miswada yenye itasaidia our content creators. God bless you. Mwigo yale teana gathugu na ndamu cindaga. Aya, rugama Pastor Gicuhi. Huyo ni Pastor Gicuhi wa kanitha wa AIPCA. Ole Karuheni. Thank you very much. Next, mheshimiwa. Mheshimiwa Mheshimiwa Gacihi wa kuria Mangu niwe PA wakwa wa Gatumu North Karuheni. Hau thutha haina Esther ĩtatu kĩrũgamo. Vice Chair wa CDF Gatumu North Makofi na hau twina wa Kahia Makofi moja na ndari mũndũ. Ire tu akwathia angĩ na he ũngĩ ũtarĩ mũndũ ka. Nĩ ikarĩte mũno market-inĩ. Brother. No anothi nake ithia tu ukahandu makione atundu nothi wega mwathani agocwo amen tumukume Yesu Kristo tagocirwo kuma gatundu nothi haria Kamwangi uyu ni mheshimiwa wakwa akuma Ruiru ugacoka tugatengera gatundu nothi turorete Roysambu Imo tione sawa. Tutirenda ninde mwaka Gatundu North. Mundu umwe rutire guku atwehererie nja. Jamu. Samito. Ndio wongo Joe auga. Nĩ tũgwĩka mũcemanio wa mũndũrũme wothe ũtigĩtwo nĩ mũtumia wake. Akaũge. Ongea wiko raisi. Raisi. Atumia matikanoke. Na guest speaker nĩ wa mũratha. Tondũ tũtigũkua twĩrore. O watigwo ũkajoin group. Au nĩ hega. Na nĩgetha tũkorwo twĩ sawa. Leta 1 million ndio sasa kabla tusalimiwe na Madam Boss.
kamuda we ndu turathite na ibu nawe andu maranjira twi nawe ici na niĩ ndingĩthũra no ndũndikĩire guothe wĩra wega nĩ mwega sawa twĩ sawa ndĩrai ndĩo nĩ wakwa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na niĩ njĩtagwo Dama twaria Gĩkũyũ gũkũ tondũ nĩ rwa Gĩkũyũ njĩtagwo Dama Mobile Spares mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Dama Mobile Spares na nyambe njokerie mheshimiwa kũrũria ngatho nĩ ũndũ wa initiative ĩyo yake ĩrĩa twanjĩrĩirie na dada Sarah and we are there to support you mheshimiwa na Mofam gũcokeria ngatho mũno tondũ tiga nĩ Mofam ndiamenyire ũhoro wa Desagu so you have played a very big role kunyitĩra mũrata waku na kũmũnengera gũtũ na gĩthũri gĩa kũrĩrĩra rĩrĩa atarĩ sawa so nĩkĩo tũkĩte gũ support and we continue supporting you Desagu na o toguo andũ anini merwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mofam rĩrĩa ũratindĩkĩrĩrio nĩ o mũndũ na stress make na mathĩna make na maũndũ make gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na stress make ona ithuĩ twĩna biacara rĩmwe nĩ ithiaga thĩ ũkaigua biũ gũtirĩ sawa na ti kwega na ndũgũkua nĩ ũndũ ũguo nĩ kwĩnyitia na ũkeũmia na ũgetha gĩthũri gĩa kũrĩrĩra na mũndũ ũngĩshare nake so to the content creators nĩndĩramenya hatito he hahũthũ sometimes you get a lot of challenges nĩ mũgĩire marĩtwo manene na gũtirĩ na mbeca so nĩ wega ũkagĩa mũndũ ũngĩrĩrĩra na mũndũ ũngĩkũnyitĩrĩra na ndĩramwethia handũ hangĩ twarĩ content creators atĩ o mũndũ ũgĩkore othe ũreka ũkahoya Ngai akũhe your destiny connector nĩguo ndũgire Ngai ndekuma igũrũ na mbeca akũrehere you will pray God to give you the right destiny connector to gwĩka contact na Ngai tondũ nĩ aiguaga rĩ ndegũkũhe so you be wise in anything you do na Ngai wa muoyo amũrathime so Desagu tuko pamoja na wewe na najua all will be well so thank you so much Karoheni kangĩ ka Dama nĩ njũĩ korwo nĩ ndĩrathiĩte kwao kũndũ kũnene we nĩ wana gũkũ na nĩguo andũ aya matukiragia Nairobi atĩ Sudi ndĩronire arandwara kwao kũndũ ũrathiĩ mathaa ta mau nakinya Nairobi ndarayutĩka andũ a Kiambu mwambie gũkĩra inyuĩ nĩ mũriganĩtie na Nairobi nĩ yaũ nĩ ti wega ĩĩ nĩ tũtige gwathwo nĩ andũ ta aya maraumire mĩĩrĩ juzi na Paksu na Samido na gũkũ moja gwa Samido gũtirĩ bara Njororoko kana nĩ andũ a Kiambu na oho ndĩmwĩre kaũndũ tondũ na media ĩ haha kĩndũ kĩrĩa muona ithuĩ andũ a Kiambu tũkĩregana na Rigiji wa Munyoro nĩ tondũ Nyĩrĩ ĩkura 480 na Kiambu ĩkura 1.2 ũguo Nyĩrĩ ndĩngĩatha Kiambu twanyitana rĩu nĩ mathane na hau Kĩrĩnyaga na Laikipia mathane na hau Kiambu ĩikaragia ĩkĩ na kũu nĩkuo kĩ na gĩtĩ gĩa president gĩathiũrũrũka gĩcokaga kĩa na gĩacoka Kiambu gĩcokaga gatũ ũguo ũyũ ũrũgamĩte haha nĩwe president 2042 tiga ũguo mũrauga Ruto niĩ ndaikarĩra 2042 nĩ mũkainamia na macio manini nĩguo mũgeni wa gĩtĩo atwarĩrie nĩ ngwenda kũria mũrata ũngĩ witũ mũthuri mwega mũno mũthuri wendete andũ mũthuri wendete athuri na atumia mũno na ndĩrangenirie mũno ndeiguire mũnjoki akiuga mahunjagia na baba wao ndakena mũno na nĩ mũrata wakwa wa tene mũno na ndĩmũhoyagĩra Ngai amũrathime ũngĩona mũndũ ũrahota makĩria ma mĩciĩ ĩrĩ ĩtatũ ũthuru ũcio ti sawa hatirĩ mũndũ aumĩra bara na gacuku kũhoya irio ĩti wega na arutaga mawĩra merĩ ũmwe wa ũtukũ na ũmwe wa mũthenya na nĩ wa thirikari nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno oke atũgeithie na atũrehere mirioni ũguo Samido akĩaria nĩguo Desagu egũka haha wa mũratha akĩaria ũkonyite mirioni yaku tondũ ithuĩ mathaa no tũthiĩ nayo anytime ĩti wega
Wapi makofi ya Samido sasa? Ni mwega hĩndĩ ciothe arĩa matanjui gĩtagwo Mũcoki ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na mũciĩ nĩ ndĩrĩ mũgeni njũkĩte mũthenya ũcio mbeca ireheirwo tũka tũkĩmwetha gũkũ ũtukũ mũtiraigua mũkwĩrwo nĩ aya mũciĩ ndĩrauga ndirĩ mũgeni nĩ njĩrĩga gũka hĩndĩ mbeca ndaigua wega na atuona akĩũra tukimwetha gũkũ nginya thaa thita cia ũtukũ no nĩ acokire agĩcokia mũthenya ũyũ ũngĩ kenjuge rũgendo rwakwa na Desagu rumĩte kũndũ kũraihu mũno nĩ ngũririkana itananjia kũina nĩ ekĩraga tu content ciake Facebook na ndakombaga bundles mũno ngathi kũmwĩrorera agĩtua Eyewitness rĩu mũthenya ũmwe tondũ ndekunĩkanagia mũrĩngĩti-inĩ ũguo kawochagĩra content ciake mĩrĩngĩti-inĩ ngĩcererwo nĩ gũkoma na ngarũrũka ũguo ngĩhutia mũtumia wakwa ngĩnjĩra athiĩ kwĩ Desagu akĩnjĩra athiĩ kwĩ Desagu ũguo karũgendo gake gĩtuo kana story ciakwa na Desagu cia gũcinyaria no gũkĩire my brother ndĩ hau support nĩ ũĩ tumĩte kũraihu na ndaugire mwana wa kahĩ one mwago sisi twakũrehera twĩke kĩguni kũrĩ we na family yake asante sana ukapo ndikathi ya kũrũria othe haya nĩ mwaki nĩ Samido nĩ mũthuri mwega nĩ mũmũhoyagĩra na mũheshi hau auga andũ arĩa matigĩtwo nĩ atumia ngĩthũrwo na niĩ ngĩgetera milioni ĩmwe na leo nĩ tũreka event rĩu nĩgetha twĩte mama county atũgeithie tũkwenda gwĩta Desagu eti mũthuri mwega na tũthikanĩrĩrie milioni ĩmwe ti kĩndũ kĩngĩtũma maũndũ make macenjie mũno no ĩkĩhũthĩrwo wega no ĩmũkinyũkie handũ ithe ti ũhoro wa ma na tondũ nĩ mũthuri mwega nĩ akinyĩtie nĩ anyitagĩrĩra mami wao na mwanake wao ona rĩu no ekũmanyitĩrĩra acoke enyitĩrĩre tondũ nĩ nĩ arahũthĩrire mbia nyingĩ mũno thibitarĩ na nĩ ekwenda kũnyitĩrwo nĩgetha arũgame hau nĩ hega na macio manini no mũnene ngwĩra ciendaga kũrutwo tondũ amathiaga makauga itinginyu ithuĩ rĩu tũrarutire milioni 20 mũrauga mwena ũyũ ini ũguo mamu wao ndenda wĩonere ici nĩ ciringi 100 makobi ici nĩ ciringi 200 300,000 400,000 500,000 orata 600,000 700,000 800,000 900,000 wala ilo hilo katika iwiru na mundu ungenyita Samido na cia muici cirekiriga na cigatuika 1 million shillings kirari ha kahora ikirwo ni Samido gukinyia sai
no korwo wi haha ici nicio kugirite niĩ ndirĩ William Ruto niĩ ndigũgũthaitha ũrĩa mũthaithagwo nĩ Ruto oĩkorwo nĩ ũka kũ-occupy ũkĩ wĩke atĩa ũcoke ũbuki moca rĩrĩa yakuhĩ na niĩ ndirĩ William Ruto ici nĩ cia Ndesagu and that is final hau nĩ hega na Ngai wa mweke atĩa nĩ wakena mũhũre Ruhĩrĩ wega agĩikara thĩ na tũhũre Samido Ruhĩrĩ wega nake aikara thĩ very good rĩu niĩ nĩngwenda kuga atĩ ithuĩ nĩ twakena mũno on behalf of everybody na arĩa matarĩ ho andũ ta Empire andũ ta Moto Hub andũ ta John Cena andũ ta Wakĩrumba andũ ta andũ acio angĩ othe ona mũtungatĩri mũbamu ũgeithio na Bishop Ben no mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra online haya thikĩrĩria okorwo nĩ ũkwenda gũikĩrĩria he mũndũ ũkwenda gũikĩrĩria nĩ nderĩte andũ arĩa marutaga less than 10,000 maikĩrie karango na gĩtũmi ti gũtũrĩka gĩtũmi kĩarĩ gĩkĩ ingĩoya cia raia mheshimiwa ndagĩrĩirwo kuoya cia raia ngwĩrwo nĩ mũingĩ ndĩretia mbi nĩ mwanyita gĩtũmi rĩu ndetagia mũndũ ũrĩa njũĩ na mũndũ naniĩ twĩtanagia ũguo acio angĩ nĩ tũkũneana mũkwenda cikio kũ andũ nginya me online menda gũikia mbia no wĩna namba ĩkũneanwo online wamenya waneana online ũkwambia kũsalimiwo hena namba ya Ndesagu rehe na akĩaria Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega na ndakenio nĩ inyuĩ andũ a media Ngai amũrathime ndetiguo na no tũkũmũsupport inyuothe na thikũ ici nĩ mũimprovete mũraripoti maũndũ mama no ũrĩa kũrathiĩ andũ arĩa mũrahĩtirie no hamwe kuga atĩ Jesus Wina nĩ ĩraheirwo mũgũnda wa Jesu mwarikana rũgano rũu Jesus Wina ĩgũrĩire mũgũnda ĩka 3 haha haya hapa imuwe namba ĩno 0700 nĩyo tũrekĩra mbia ya kũhũra 48 96 17 0700 48 96 17 wĩkĩre mbia o kĩrĩa ũkwenda gwĩkĩra ũteithie Ndesagu na Ngai nĩegwĩka atĩa nĩegũkũrathima ngũmwĩraga Jesus Wina ndĩrĩ mũgũnda ĩhetwo nĩ thirikari nĩ kũgũra ĩgũrĩte ĩka 3 Ruto okaga gũteithia tondũ ndũngĩaka kanitha mũgũnda ũnyitanĩte na barracks ya jeshi tondũ nĩ ya ngoroba na nĩ ũrĩonaga barracks kũrĩa thĩinĩ ũguo okaga gũtũhe rũtha rwa gwaka nĩ twanyitana na acirika marutĩte 450 million kũgũra mũgũnda ũcio nacio ici 20 million icio hatirĩ kĩndũ kanitha ũrerutĩire wacirika marutĩte 450 na maraga kanitha wa 1.2B Ruto araheanaga 100 only ũguo acio maraoccupyaga mathima occupy State House Jesus Wina na kũu ndĩkuo kĩ ndetagĩra Pastor Mwai tondũ nĩwe wanyandĩkĩte wĩra wa piano na Ngai wa muoyo mũrathime rĩu thikũ andũ mararĩrĩria ndeto icio TikTok no ithuĩ tũmakanywo nĩ TikTok